Ruhonge rwa ũcirithania rũrokire gũcakaya ũmwe wao thutha wa mũcirithania mũnene David Maraga kũrekereria ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Evans Gicheru. Well, I'll decide that later on. Gicheru ambĩrĩirie wĩra wa mũcirithania mũnene mwaka-inĩ wa 2003 thutha wa kwamũrwo nĩ President wa Kabere Moi wa Kibaki gũtungata ũrĩa atwarithirie na mbere nginya mwaka wa 2011 na gũtigĩra mwaro mũcirithania William Mutunga. Gicheru akoretwo agĩtungatĩra mũingĩ kwa ihinda iraya. Rũgendo rwake rwa ũcirithania igoti-inĩ inene rũkĩambĩrĩria mwaka-inĩ wa 1982 thutha wa gũkorwo akĩruta wĩra wabici-inĩ ya President na wabici ya mũnene wa watho ta wakiri wa thirikari. Mũcirithania mũnene David Maraga oigĩte Gicheru nĩwe warehire mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ na kũrweheria ũkombo-inĩ wa thirikari. We all remember Justice Gicheru as a man of great integrity, unquestionable integrity. And Justice Gicheru was a very, very honest man. If you wanted to talk to Justice Gicheru, just go and tell him the truth, even when it is in your favor, and then he would listen to you. But if you went lying, he would have no time with you. So we have lost a great jurist, and to most of us in the judiciary, he was our mentor. President Uhuru Kenyatta oigĩte Gicheru ararĩ gĩtugĩ kĩrũmu kĩa maũndũ ma watho na ararĩ na ũmenyo mũnene kũrĩa nake Raila Odinga amũgathĩrĩirie ta njamba ĩrĩa yaigĩrĩirwo mũrigo wa gũcokia mwĩhoko rũhonge-inĩ rũu mwaka-inĩ wa 2002. Mwena-inĩ wake mũnini wa President William Ruto atarĩirie Gicheru ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia na atĩ nĩ akũririkanwo nĩ wĩra mũnene ũrĩa arutire wa gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ kũrĩ rũhonge rwa magoti. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa Gicheru eigĩrĩire kĩarĩ kĩa mwaka wa 2007 thutha wa kwĩhĩtithia President Mwai Kibaki wĩhĩtithia ũrĩa watuthũrire ngahĩha mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ona kũrĩ ũguo agĩtiga wĩra, Gicheru oigire ndangĩerira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahanĩkire rungu rwa wathani wake na no ainũke mũciĩ agakue na thayũ. Ũrokĩhurũka ũhoro.